Ruhonge rwa Jua Kali ni rumwe rwa honge iria ikoretwo iroretwo iguru ni makiri ma mbeu njithi amu ndibataraga mitaratara mingi kana githomo kia iguru niguo kwigwatira mieke. Thengia wa uguo aruti wira Jua Kali mwena wa Nyahururu maroiga ni marituheirwo ni wira wao ni undu wa kuhatiririo ni maundu matiganite, thogora wa iguru wa cuma na kwaga kigina gia kumanyitirira hari maundu maria marathingithia wira wao. Okorwo hari kindu giukiritie bururi wa China ni ma industry maundu uri ungi ni uhoro wa urimi. Tari urimi othe tari una ndireciregia ngona andu aingi tari ongoro ni uhoro wa urimi mangeheo mai. Uhoro wa urimi na uhoro wa industry no ukiri economy na njira nene muno. Andu aingi ra tutanao wira ni aria mari anake tuonagio wira ni aria twarikirie form 4 tukiingira Jua Kali. No ru Jua Kali thaici hari ekinyite gutire wira tutirona uboco na njira ya tuonaga tene. Muikarĩrĩgĩte wao Samuel Kariuki aroiga thirikari ya hau kabere ni yamaroraga na njĩra nene kugerera ruhonge rwa biathara nini na njĩra ya kuheo ngombo ĩndĩ rĩu maticionaga. Maregire gutuhe tondũ rĩu hari hingo twaheagwo mbeca cia trade na ona he hingo tukire tukiheo mbeca icio cia trade twacokagia tubeca tunini na ni maregire. Matariire na kuga aingi ao ni mahingite mawira mao ni undu wa kwaga aguri amu thogora wa iguru wa cuma utumite mongerere thogora wa indo ciao niguo mahote kurugamia biathara. Andu ni mahingire tondu ni mathire mawira mangi tondu ni maremirwo ni gutura tondu cuma ni ciagire goro muno. Riu na twageria kurira gwa scrap wathi scrap ini ugakora bado ciro iguru. Tukiremwo rimwe ni gwakaga indo nyingi tondu uraka indo nyingi cigacoka cigaikara hau. No wake dirisha no wake jiko ciothe cikario hau tondu huthirite mbeca ciaku no customer wageria kumera uhoro wa bei ukorwo iguru hanini customer makarega tondu marauga ni ciongerekanĩtie no ti kwenda gwitu ni cuma na indo cikongerereka. Riu andu matiroka na ni hinda ya kurima riu wa mahurira makauga indo ciena goro na mbeca gutire kwa bururi ni uthiete ugacenjia kidogo. Marenda thirikari cia kaunti kunyitirira mihango ya monanio ma uthunduri amu kou nikuo mahotaga kugia na aguri na kuongerera ugi na umenyo. Nitwakombagirwo mbia no riu itiukaga na wathi gukomba ugetio riitha rogo buku ya ngari kana taito ya mugunda. Riu migunda iria tukina no ame ari ya maithe maitu ito tikire taito tutige twagairwo nigetha tukiheo taito. Riu na thirikari ya kaunti ingituteithiriria no horo wa maruni maria easy loan ithu ni twekuyukiriria tucoke tucaririo thoko. Tariu he kindu gia tuteithagia twathiaga ma exhibition ndana citetera muno tucokie exhibition show iria twathiaga twathirurukaga kaunti riria ciokire maundu macio makianda ta marugama. Maugite hari bata thirikari guthugunda na kwarira mitaratara ya kuhura njeki ruhonge ruru amu rwaia gukobobana. Undu ucio ni wahota ku boost wira witu kana ku advertise nginya wira witu no riu goti undu thiaga na mbere. Riu na ndina mbica cie guku tuhuritwo nginya na atongoria to ni mokaga na atongoria riria moka mona indo iria cithondeketwo cia Jua Kali ni matu boostaga ni matu promotaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.